County. Na ndiposa mimi ninasema, Zack, wewe tunakutambua, wewe na urafiki wako na Governor Kimani Wamatangi, kama vile umesema, ni wa ukweli. Na kama ni wa ukweli, achana na urafiki na huyo kana moku gati ado ito. Achana urafiki na huyo kwa sababu sisi tumeamua. Ama wanabudabuda mnasema aje? Wamama mnasema aje? Na mwahetokia huo atiga isera ria mutumia ureko oke hahe baba witũ wa Kiambu. Ama mnasema aje? Na mwahetokia huo mwera Zack oke he baba witũ wa Kiambu atigane na isera ria mutumia ureko, kwa sababu sisi tunataka maendeleo, hatutaki siasa, hatutaki fujo. Nikimaliza wacheni niwaambie hivi, gĩtũmi kĩrĩa ndĩraiga ũguo, andũ a Gĩthũrai, wana Gĩthũrai hoi, bara ciothe cia Kiambu ciambagio Thĩka, na andũ arĩa mambagia Thĩka nĩ acio, nĩguo kana tiguo? Ithe ithuĩ twarĩ kuo, Gabogo ithe ndarĩ kuo, arĩa mamũhũrire ithe ti acio, mambĩtie thĩ makirehe Waititũ, nĩguo kana tiguo? Magĩtwĩra wakahare arĩa mamũhũrire rĩ, ithe to acio maimĩte thĩ makirehe Nyoro, nĩguo kana tiguo? Mekĩra Nyoro rĩ, makĩmwĩta General Kĩguaya, nĩguo kana tiguo? Mararehe Wamatangi na tũramũthura nĩ kwenda gwitũ. Bara cia Wamatangi raimirio kũ? O Thĩka ĩrĩkũ? Na nikio ndĩraiga mimi kama MCA wa Thika, na ambaye mimi ninapenda Kiambu, nitasimama na Governor Kimani Wamatangi. Nĩguo kana tiguo? Nĩ hega ũguo? Kwa hivyo Zack, hawa watu wamekupa ruhusa mara moja ukuje kwa baba wa county na mambo yote itakuwa sawa. Haya, Mheshimiwa Boro Kameno wapigiwa makofi. Haya, asante. Asante. Wana Gĩthũrai hoye. Wana Gĩthũrai hoye. Wana Kimui boda boda hoye. Wazazi wetu hoye. Wana Ruba hoye. Mimi naitwa Kimani Waduta, MCA ambaye amechaguliwa hapa wadi jirani ya biashara pale Ruiru Town. Na mimi niko hapa, kwanza nataka nishukuru governor sana kwa sababu ameletea wazazi wetu basari ili watoto wasome. Vile vile amekuja kuempower wanakimui boda boda. Na todo yasi arama hatha yogithagia tuothe ri. Kimui githende kirugamereire kio na mweki. Riu nitukoragwo nengetagwo Ruba, Ruiru Boda Boda Association, na ina members gina guku kio na mweki na makiria kuria biashara na Gatong'ora na Gĩtothua. Koguo ona cio nitukumatwara kwi governor nigetha tukorwo na kigomano kingita giki na omoke meke atia matugo hau ithe ti hega governor. Koguo ni ndikwenda kwaria maundu maingi, no ni ngwenda kumwira ũũ. Thiini wa MCA mothe 86 ambao 16 ni wa kuchaguliwa na 26 ni wa kunominatiwa. Mimi kwa hao MCA wote 86, mimi ni number 2 rafiki ya governor. Mnataka kujua number 1 ni nani? Mnataka kujua number 1 ni nani? Ole hale wikarete hale. Huyu ndio rafiki wa kwanza wa governor. No he kaundu gwenda ndimwire mutoi. Kahinda karia turaciraga na mundu gwitwo Zack. Ndiramuria we niki ndirona ugicera na muhikio. Aretwo muhe muhiki wake? Ate muhiki wake? Nĩ inyuĩ mwauga. Hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩcera nake ndĩramuria nĩkĩ Zack kaĩ thikũ ici kora ate mbaũ. Zack aranjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ndanjũĩ anyonete o tu. Nĩ igego aramuo na nĩ mũigego rĩkaga atĩa rĩbekagia itimũka atiguo. Rĩu hetwo indo twĩrĩga kũrehwo haha. Zack akĩmenya tũtũ tũtingĩhetũka. Akĩamba akĩmenya mũhiki nĩ kũmuonia igego, no Zack thutha wao. Twe hamwe. Koguo maundu mau mwaiguana na nĩ mwakĩmwĩra ta nyonei naguo kwa arĩa mwauga Zack aikare na no menya mũkungi akorire mũcemi. Zack no ecirie nĩ akũhĩgĩra mũhiki nake mũhiki amũhĩgĩra make. Koguo rĩu atigane na icera rĩu, ona angĩkorwo no wara na mũtwarĩte harĩa aikare thutha wao. Aikare thutha wao. Nĩ igana marauga ũguo. Nyoniai na guoko. No rĩu andũ aitũ rĩ,
Gavana oyo witu ri mwirwanga atari nyama ri ithe mutiona uria thigithitwo anasumbuliwa kushoto kulia katikati mbele nyuma juu chini inyo ne mugutikira thigithwo ne mukumunyiterera na mahoya na andu acio moka kumuhende to mukamera mutikwenda mucene mukwenda wira na mucoke thutha ogwo mumuongerera miaka 5 nigetha arikia agenda yake na manifesto ria twiriire nyoni aina guokoma ne mukumunyiterera na munyiterera ma MCA maria me thutha wake Ngai ndakimweke wega. Asanteni. Weka. Riu ndirarugamirira andu a gicagi gavana orero thie gicagi tugeto turi a gicagi guku Nairobi njukite na riri acioneka seki aingira bajeti ya mbere ni tigiti wa gicagi ngageithia mami ngirungaga ngiri kuria ndiri atatima thiuru takeria kuo ndiri agicagi ciari bata kura igicario inyo muri andu a gicagi githe tutumeta gicagi tutingikana gwito githe tiguo ke tuige kora cio engi njitagwo Kung'u Smart wa Wanjiku mugi ndaturaga Nairobi tanaica mugithi wa divorce ucio ni uki njokio rwa gicagi ndangwenda ndeto ici ciakwa ikinyire kirui indiri akiaruagi bururi ni wene ona kingithinjirwo kori gitingihona gicoke gicagi na ki athuri ngoima ni undu wa guthigana nyumba ta makunia Gavana Kimani wa Matangi ukinyire o hau uthie nginya gicagi village aya nie njitagwo Kung'u Smart wa Wanjiku kana kanini kogi jagoretwo kuria wodi etagwo Kiamwangi Gatundu South na ni ndona andu a Kiamwangi guku na nie ndacagurirwo na tigiti wetagwo Tujibebe wa Kenya Party githe tiguo no ndaingira guku county nie njuge gavana wakwa no maendeleo maria tureheire Kiamwangi nie ne maundu itari ndona na gavana ukinyire hau na ithuothe twi thutha waku yurage kiaga gavana tugukorwo twi thutha waku ni tukunyitirira gavana ithuothe ni mukunyitira ma MCA ona andu acio ma MP matwita ati turi andu a gicagi githe tikuo gwitu githe tiguo ona matwita atia ithuĩ twi thutha wa gavana na tukuruta wira na gavana nginya hindi ria biringi ikahuo acio angi mareka siasa tha ici ri ni mamenya gutire na githurano metere 2020 na gavana arathi miaka iko arathi gakomi kega niguo. Thank you very much. Ngai amwe murathime na mwike wega riu na hingo ciothe thengio. Tupigie mheshimiwa makofi. Ni mwaka nione mheshimiwa acio. Pio. Ni mwana twena jeshi nene. Na nie ngoragwo ndi commander wa jeshi etagwo wa Matangi Defense Forces. Andu akio ni mwatekera mheshimiwa wanyu atuike wa jeshi iyo. Mheshimiwa Zak kuma mothe guthie na mbere na ndakanehugura na thutha. Ni mwamwero tha biu atuike wa gikundi kiu.